Ngai mwega wimbo tangiri waita Mwamukiri magongo na mandwairo Ngai uri mbere tutingi hotu nithu Mwene nyaga Usharirwa Kathiani kana guku Mobatha. Musharirwa Mobatha. Na riu Mobatha ri. Mukomani. Niho wamenya ni na Danka. Danka moka thutha uyu. Moka thutha-ini. Na riu ku Ngomani ri. Ko. Oh. Na riu ri irera na rio. No Mobatha kwe aikamba ingi muno. Riu ndeciria baba hatikaini icio cia kuhita ri. Icamenera bebe kuu. Riu thogu umite Kiambu. Nyukwa nake. Aba ya nebia. Tware kero bororo njurie. Oh. Ikamba ine agakorwo ni ikamba ria Shimba Hills. Nigu hatuike ati. Ndeciria mari guthukuma ndingihota gutariria micibia. Urenda interview ya ciari kana yakwa. Ndono gia kihumo gia. No he umwe tara ukite uguo. We baba wanyu ariku. Niho ndera twambe tudire nawe. Aciari ndingihota kumenya uria macemanirie. No we waciarirwo kuu. Kibande giakwa githoma Mobatha. Githoma Mobatha. Kuna nginya kuheo kibande uhereire Mobatha. Asa. Githoma ni ha. Bath ndiraiga Bath. Bath waciarirwo Mobatha. Githoma riu thukuru ni nyingi. Nathari. Cukuru ni nyingi. Nitacigana riu thukuru uthomeire ri. Nitacigana. Kautangijuria rucio korwo ndina list ya maundu mothe. No nguria kiuria kimwe niguo utuike no wathi cukuru nyingi ukaumena ugathino na wacoka okirathi kire urathomaga ri ni uturika kana niki ni aciari kwaga kuni understand wina namba ciao na arimo matia ni understand aga nyambe joe namba ciao ni tudire na wakwa ha tondu hari undu ungithie twaye kwamba kire nyingi primary no akaigaire kana ithatu ro twagithia boarding school na kena ani ndathire boarding school de munini muno ta dena de class 2 class 3 na ro niki kingituma wiciria atiriri magutwarire boarding we class 2 kana niguo ngagwathia hindi yo ugatwaro class 2 class 3 ugatwaro wi munini na ngigithia high school cigana ona nicio ndera ntacigana high school primary sabe tutigana nayo nitacigana primary ici niho secondary 80 no weka 80 ne ndarikia ndiari na max ndakorereire actually 500 marks ndari na 432 marks out of 500 niki ugi ndaririmira na goko igoro waririmira hani ho ndenda tukinyire tondu wariri ndathie cukuru nyingi ri ndukanende gucenje cukuru muno tondu kuma hau wa ndokoro ndathire imwe kana igiri ikuringa riu na uria adolescence go gutwarithia ningiagire maybe a clean A ningiari guku magatheti-ini na riu hindi yo ri we kuria thukuru ri ni muciari uri kuoka ukurora hasa ukurora kaingi kurora ka mitugo yaku to niguo utuike ni gucenjio thukuru ino gwatuika andu ni maraigatwo ni baba haya rihia ria mbere niguo ingatwo ri riari riku hihi mari maingi for example we reke njitwo Kiengei live Kiengei ndari na maundu ma live ne njitwo kwa history Kiengei na mwana anjiriria arenda kumuhe brief Kiengei na mwana anjiriria kwanja uhoro ucio ru nukaheanira hau ru wego ndarekia ri ndugenda kumenya thukuru ya wamba kuingatwo waingatwo na mahithia kuingatwo ni gucenjio haya kuria wathie ri thukuru ri ni wamukagirwo na njira njega niguo macoke magucenjie muno by the way in fact tondu de alumni wa makurufu ma cukuru ri ciothe ndathomeire good buddies arimu ni otutaiguanaga ni ho kwenda nigetha mwe kuiguana na mwarimu ri niki wekaga mwe kuiguana na mwarimu hau no tu for example no
Vincent na todo no goire actually ndore todo mana ta gotho ni ndigitari Muranga kiriro ni munene kuri Stanbic igu negere andu amo bakoro Kenya Power amwe ni manager Taski Supermarkets ni wacio noga ni ndingihota kuririkana na ruto nani ne hotete gugoro ni no githina na ruto kiugikiro githina ri to na riu ndi mundu ni ndirakuha uhoro ri riu ngithina ndi mundu hoyanaga mohoro ri ona ta ruto ngigwo na munene ha ni ngumuhoya uhoro ri ngona DP haha kana mwanake wena uhoro hindu we thekondarĩ ri nigo maundu matuke ni maraheana mareka atiri ni marahingicana ri ni twahingicanaga muno na mahiti ni wale mwako no ni mwaci othe twi ndogwa ciothe nginya Mrs. Komi matire na thina othe Mr. Kuna ari kure Nyandarua High School ni nda wala mwathomaga na uri hindi yo Kanyeria ari o cukuru acio ni mama mathomaga ni arimu hindi yo na riu hindi yo ri yo hiere abe raici ne toiguanaga na riu eko uri uri waiya handire ndaiya oh no uri warua na ciana iria ingi ndire ndano no he handu uraruga riu ndacerwo Mombathari tugithie Eldoret riu no tuma ni horiri wenu wambire kuthi secondary wamba wathi na kuria amba muthi Eldoret nigo uke unjire haha kiria tathi Eldoret gukigia crashes Eldoret hindi ori papa nyuru enaku arome hangoine egwethe ucukuda tarathi guothe haya ni mwakiracirwo tie kiracirwo ikioranyona mugiuka naku tugicoka na guku Nairobi muoka Nairobi muokire ha hasa muokire ha hasa wetagwo Karura Kanyungu aca gaka ka muthaiga round about hau theinie ha muthaiga Karura hau theinie ugithi na Lamada kou murimo kou Karura kuria kou murimo muikaranga kou Karura hindi ori ndio mwana hindi ori ndona Karura yo niyo itagwo riri tha ici to muthaiga north ndio kwari Karura no ngara riu magugicenjia hindi ori na miaka ta igana uguo ndiririkana haya niguo uririkane miaka ri no hota kwimiria no kuririkana kana wathi na miaka reke tobe kura gwitagwo Kengei Live yes togo kugo no geru hogo wega ni Kengei Live tutarathe na ndu wa gutarana ikia kiugo Kenya betige gutarana alright na riu ndu kwenda kunyita riu mwe haha tukunyitite mwe haha gwitwo Mwaiga ya Rugongo Karura ni ori wetagwo Muthaiga North ni Karura haya muri hau uguo muro hayu no murathomwa ni uguthoma wi hau athiria githomera na kuria riu Nyandarua riu ndikiri na kuria guthama kuu ni gubuata baba kuria arathi urabuata baba wanyu no twagithama kaini turikiri ithuothe mundu ndagithama na family yake kuria family ya githie riu guku Muthaiga ni mwacokire mugithama guku Muthaiga North mugithi handu hangi tugithie gicagi gicagi riu ndiku Kibeberi mugithi Kibeberi haya hindi mugithie ri ni mwakite nyumba ina mutwe kana mwathire icio ndikihota kuheana ndwe no wakiona ndwe wari riko ndakuria riu miaka tondu riri no korwo mwathire ihenya papa mugake mwe hau kana mwakire muri o gukahora no kuo twagikureire mukureire ku na no kuo no kuo kwanyu gicagi haya nigetha riu ugithie muikara ku wathi no rathi na mbere na primary o ndirathoma riu ndio rathomera ku primary niguo uke wike 8 na 7 hau uguo ndiku muratwarana atia na ihii cia kuu kwina haro gutiri haro all my life thomete mixed schools koguo ndiri haro na nikionaga rata koingi ni athuri na nikio gitumi kia nguri uguo na nikio tuiguanaga koguo all along ni thomete na anake na mixed school gitumi kia nguri uguo to ni ngui ri ukorwo wi mang'a moru muno ndi mundu na kurora gutiri ndio ni guthoma na nikio riu ngiuga atiri ndi ukorwo uri ureretwo kana aria maguthukirie kana niwe wathukira iguru baba ri kindu kiuru ari muhiu muno kuo umanga wage juzi ona ndiore ndio thimagwo na ki uga nduri na niguo ingatitwo cukuru maita maingi hiu waigatagwo ni undu wake ikumenwo ni arimu hindi iyo niki kiagire mamene ciana iria ingi ukameno wika muhonoki uyu
Muraiko uyu. Maiga ni ndiragomithia. Niguo ndirakuria atiri Mother Teresa imo. Nyatha. No rikiuga kwamba kuhinga hau nigatha tira mohoro maria tuguthomerwo ri. Urimi nduri kindu uguguteithia naguo. Ai korwo ni kwari itondo ndaragwo ndi muremi no gutiri undu ngiguteithia naguo na to tirita rimwe kwirwo ni uragomithia ri ni maita maingi ri no kuigirirwo ni kuigirirwo ni arimo othe ni manjigagirira acio Mr Q na ona me mitambo ni ndirona makiandika acio the ni thura ya kuru yatumaga manjigagirira muno Teacher Bito Mr Thuku othe no kunjigirira mona thura yaku ndiyo niki kiari kiuru to tigo kigomi wake gomithagia ni kuroguo makona ni uhana kugomithia ko maigane nie mwauma cukuru to ni mwaguthukaga ri mumaga cukuru mukaguthuka to ni boarding muri coka mathaa mangi asa tutioraga cukuru mutioraga cukuru no ngagucarerwo tugithie kwa mitugo yothe yekagirwo ni mwe ku cukuru ni tutioraga cukuru ndungiura cukuru tare wona haururi ri cuare ona gukihurwo ni mikora urite witare for example de Nyandaro High School we mwana wa cukuru ni ukuhurwo ni mikora ugitunyo mbeca irio guthukomete kare interview jino nduke heane we uramenya ndikegwire rikomenwo interview mundu ndacoka no riu nitwacokire ngimohera na makinjohera interview mundu ndacokagia guni acokagia kiuria kiriurio wera kiuria kingi ni makuheire ni manjoheire to turi arata koguo ni umakuheire ona acio ona ciana cio ciakoragwo kuu niho turi riu koguo ni umakuheire ona ni ndamoheire koguo we ni makuheire with all my heart and soul we ni wamoheire ni ndamoheire turi arata ona makuheire ki mitugwire kujigirira no ngere kajira muruto atirire Tarari Jones ohoro wa mangocio renda gutua wari kuo ri no ri mundu ndemenyaga na kinji kiho kiu kwanza ni kihuragia ciana muno kinji kihuragia mwana tondu we wanarera ona wamwira akona to taramenya uri areka nathia guguo kinji kiu ri ono muciari akamba akahoya Ngai mwana wake ndageke ati ndakagerere ndakahurio ne itu riu akahoya muno nake mwana ri akamenya na itu riri ri onake akehoera mwana akehoera na kinji kiu kingikurifa wega tori gigutindika wega nginya university kitiguteithagia taru mugani witu muthenya wa muthi muthoni wa kiriba ni kwenda ngwire atiriri we utuirio ni umanga ndigukwira ati utuirio ni gwika muthiri na form 4 cio kathutha ucio bagitewi kathutha ucio ri mahota riri matikatahwo ni mauni na cio kathutha ucio no nemo ni kwaririria nie migomo nio gwitigira igeranio andu matige gwitigira igeranio to cukuru ni ikuhingurwo kwenda to ora niki uratheka ni uhana wika atia niho weguo ona niho ngiuga atiriri gugutarana tigutarana utongoria migomo tigai kwario gure ndiramwe story mukambia kuhura tigukuigerirwo mundu uri ku interview we watongoragia ugacoka ukaigerirwo mundu uri ku interview ndanagirira atiriri kwago mwari gwe kugoma gwitagwo riri ngociro na gwe kugoma gwa guthukagia hi mugomo ria watongoragia ri wakoragwo hana ati tongoragia ni kuria ndekoraga twina maish na magi aciari mari hagio maish ni muiritu maish india kwera ni mixed school yes maish Gabe uri tuigagirirwo muno no ni ndohaire andu baithe na riu acio Jesu ni atuheire acio maici na Gabriel mitugo yawe hana atathi ku mundu uri woho ndukire mundu uri woho baithe we othe ni magirire acio ne ndona amari oru ku no tucokie gatho tuge umanga waku ni uguteithitie na wa maici na wa Gabriel ati mkobo atoito manyite ukiuge ni wega now yes mugani witu ni ndacokerie ringi muthike wa kameme ka muingi ni ndu mundu maratwatithia namo na ni kwenda ukuria Mogani ni arekirie mogani tugire atiriri ebange wega ndo ndire ndathie interview to ndire ndathie interview nduru wewe MC ndu we ni ukuhota ku flow na mawe na maundu maingi muno
na ore maundu mari ogereire maingi riu thithi nona ni kuonerwo we nawe ni mathina na ni kuonerwo haha kuonerwo ni hogu atucokio hau ringi ha kuonerwo he report ndira ni ndagika imwe ndagika imwe tu ndakorwo ni ndagika imwe ndi ngugithikira he report ngwenda kunyita haha kuonerwo ngaririkana kwindi thukuru yanyu kwari na uhoro cio wa kugoca mwathani cukuru ciothe ni ire CU na CA na he mutungatiri waumite na nja niguo kia munyitirire hi no tare kundaria niki mwekire mutungatiri ucio nigetha tuone ni kuonerwo Igana mfoti marada nyita imwe kwa. Ni ukonjetikia. Ni ngugwetikia uria tugwitikia. Igare ushukuru emwe ya high school. Ore ndira marifoti na. Ni kware na Sunday Catholics metaga CA. Yes Saturday. Na ni kware na CU. Yes Saturday. No rimwe ko hinde twagithiaga ithuothe. Yes Saturday. Ni hugoda kuria either ngugire uria wekire kana uge ariwe. Ndwire wendo ngihota kumenya uria ndekire tondu ni kwiro no mundu ni wa gucambania. Niko ndenda wambe ukiuge mwenyewe. Aiga mutungatiri hege ko wekire he mutungatiri ni hogoda ugweta niki wekire mutungatiri hihi. Rora no murata wakwa riu. Yes. Na murata wakwa. Na ni akuheire. Ona nini ndamuheire. Na riu niki wekire. No kuhingisha na hanini. Mutungatiri agitungata hari ari. Hari mbere. Agitungata ciana. Dining hall hari iguru. Na nwambeta kuina rwimbo wega muno. Na mugithioga muno. Na nini ndainithagia kwanza. Na kenjia kutuguikia riu kiugo kia mwathani. Ori raikia kiugo kia mwathani ri. Niki wekire. Asha twekete atiriri toimete guthoma riu kuri high school mundu ni athiaga gathura home science kana agriculture no riu utanakinya riu guthura ri ukorwo githoma lessons ciothe riu hindi itu true yanyu ndingihota kumenya true riu hindi yo ni twathomaga home science na agriculture na agriculture mundu ni kwari migunda ciana ni ciahandaga na ndrecirio no muthi no mathomaga true our visitor na makahanda true our visitor riu ni ndahandite mboga niguo muthoni na tuimete kugetha niguo muthoni ndakuona ukite na magetha na tukigetha mboga riu ni ndai na mboga emwe agukionania kirathi twakiuma kuu kuhoya ri kiria ngugitwarira mwarimu wa agriculture riu tugithie twaria ciana tondu nikarite haria thutha ni ndakuona wi thutha Nemo hujia ri na no koria gwitu wa Joy Kigwa tara ndema mahoya-ini ni mahoya riu ahingite maitho guo ahingite maitho no ri ni kware kaundu kau ka ndu gutemana no tukite just ye uko ukite ndainguria maitho ngigwa atiri mutungatiri ndakindonyire muno ni mawi mundu ni ukuigwa boga ri ira wanyitete uguo ngibioya nayo thiu ukimugutha nayo thiu na nikio ndakuria atiriri mugoroki uyu tugithia mbe na interview na nikio ndakuria atiriri wakanyugi uyu tondu hana twakinya interview ya garuka ni hindi yo ona ndagwita wakanyugi wa hindi yo niko ndagwitia ndakuria wakanyugi wa hindi yo mutungatiri ni kuhoya arahoya ndira twoe haha akindema akihoya ri mahoya-ini ri rau atawatemwo ni atutemaga we nayo nyitite mboga wanyita mboga no wathukia ria mbere wamuguthire ya thithi ya ngingo ya nda yo thio wamuringire yo thio hi agambire ateo wamuringa acokire ukijero matatu-ini agithinde ikirima hoya kwire wana ni mu uhoro ucio tukiaria athire matatu-ini akinya matatu-ini ri hihi augire atia niguo aingire matatu-ini iyo augire niki giatuma oke ihenya kwina shababu shukuru we nawe mwenyewe ri werirwo atia ni thukuru kionerwo ngeingatwo hau naho no kuonerwo muthikiria ndaire time ya kuheana rogano rwakwa muthikiria ndina mugeni studio tanyitagira guku riu mitugo iri akite na igoro ne maundu mothe ndakwira atiriri na tukuga uremi nduteitha no uremi nduteithagia ndakwira ndukagerie nduteithagia muthikiria ndaria ndaigua ndingimuria kindu kingi kaba njethe mundu ungi 20,000 Kenya shillings na no igwa na bia ona tondu turakiaria ndina 20,000 Kenya shillings korwo nduri bia weri
we mwega ri oranyitira guku ri ndukanjuria githi mutiariaga mbeca ati cia mundu murogi ni mukumurehe gwa kabebe we mwega ni gatonyo wa njiri ona ni pastor ajirie kundema tioro cio tutikamenwo ni muthikiriria ne mitambo-ini muthikiriria pore ngitumira tondu nake henda kuria nagerera ni undu atari ona kamweke na mehie ni turoheirwo itu tirari na Easter haria mutharabaini kaiba riri mutungati ucio mwa mutotia ri na niwe mwenyewe ri ni wacokire gucoka cukuru iyo aca ni ndamacokire makinyinga tarimu ni gukuonera ni gukuonera no riu tui ndogo na mutungatiri ucio no gwitu nja ona ndingeinuka twage kuonana hi maritwa make etagwo atia reke ndiga kumagweta to ndingĩmaririkana wega no mitambo-ini na ni murata wakwa ha wonerwo ri nĩ watwarirwo thukuru ĩngĩ ndatwarirwo ĩngĩ nĩ ũndũ wa kuonerwo kuko gĩtuku wakĩrĩkĩirie kana gwathire atĩa cukuru ĩrĩa wagĩthire no manyoneire niĩ arimũ ndiũĩ nĩkĩ twaranagia tondũ gwathire atĩa tũkĩrwo aciari rĩ marute mbeca cia gwaka itangi rĩa thukuru rĩa maĩ koguo niĩ ngĩcoka cukuru rĩ baba itu agĩkĩra mbia cia gwaka itangi rĩrĩkũ rĩa gũgĩa itangi rĩu no itangi rĩu rĩgĩũka kũhingũrwo rĩ hĩndĩ ĩyo mũhecimwa witũ wĩtagwo MC Kĩmunya rĩ arĩ minister gũgĩtuĩka no gũka kũhingũra itangi rĩrĩkũ na projects ingĩ ciarĩ cukuru ĩyo no rĩu kanyamũ karĩa kandĩkagwo harĩa gakaigĩrwo federal itangi-inĩ rĩ nĩguo kakahingũrwo wega nĩgetha ũkehumbĩre rĩ akĩandĩkwo atĩ itangi rĩu rĩakĩtwo nĩ MC Kĩmunya minister no igua nĩ maheni niĩ nĩ ndĩramenya nĩ ithuĩ twĩtirio mbia nĩ waririkana thoguo nĩ etĩtio mbeca aciari othe gũtirĩ mũciari etetĩtio mbeca ona taruo na kanitha rĩ iti tũtikĩtagio mbeca ithuothe tũkagũra ngari ya kanitha nĩ tũgĩcoke kanyamũ gaka rĩ kandĩkĩtwo minister kĩandĩkwo wega eherie gatambaya minister nĩwe goka koguo oka kwamba athiĩ hingũra itangi rĩa maĩ rĩrĩa inene na rĩu rĩ harĩ itangi rĩu nĩ cukuru thĩinĩ nĩgetha rĩu tũcoke rĩu tũthi kũrĩa nĩgetha gũkorwo na praise game na niĩ ndaheagwo kĩheo ndarĩ na iheo ta ithatũ ũguo ndaheagwo biology gĩthũngũ na home science nĩwe ũcio ũtukũ rĩ nĩngĩririkana atĩrĩrĩ na githĩ ti ithuĩ aciari itũ marutire mbia kana we na githĩ ndũraigua nĩguo ndĩrakũhĩra nĩguo nĩ aciari ĩni niĩ ngĩpenya ũgĩthiĩ kũ na nĩ ũtukũ gĩthiĩ itangi-inĩ rĩu kwa gũtũra wathiĩ itangi-inĩ gwathire atĩa tatũma nginya macini ya make nĩ macini yakwa rĩa magũthũka ndĩngĩaga kũmaka kũringana na ũrĩa igua Faũrũ production please ũka ithuĩ tũreage story haha Faũrũ rĩu ĩno rĩa kĩambia kũni stress ĩrakĩigua maũndũ marĩa ũranjũria nĩ maũndũ ma kũni stress ndũ ĩrarigwo kana nĩ mwĩki naĩ ndĩ nake Faũrũ reke tũbĩtũte Faũrũ nginya andũ makarega na nĩ nĩkĩ andũ maregaga ũcere nginya kwao niĩ ona ndiendaga gũthiĩ kwene no rĩu no rĩu rĩ mwĩcimwa MC Kĩmunya rĩ onake no acangĩire njingatwo cukuru ĩni tondũ kanyamũ gaka nĩkĩ weka ndenda kũmenya ũrĩa geka haha kanyamũ gaka rĩu kandĩkĩtwo gaka karoka kũhumbũrio bendera nĩgetha ĩtuĩke nĩ ya launchwo kanyamũ kau rĩ nĩ kandĩkagwo na thimiti na rĩu gakwandĩkwo ta ũmũthĩ tenda gwetha rwĩmbo haha nĩgetha nĩ twethe rwĩmbo kamwĩra Faũrũ atũturĩire haha rĩ mũthikĩrĩria horera ũguo na ndũgecirie nĩ wa Kanyuge twĩ nake studio mũthikĩrĩria twĩ na mũthoni wa Kĩrumba nĩ akoretwo ekĩonereria kĩega he bũrũri no ti bũrũri ũyũ anga bũrũri ũngĩ haya ona kĩnyitĩrĩra hau nĩ oka haya waiganjo rĩu rĩ aciari nĩ waigua we ndũranyita wega nĩgetha itarakĩnyita atĩrĩrĩ akĩrĩ kanyamũ wakiuma ũtukũ haya mbeca ici rĩ cia gĩtangi gĩkĩ rĩ irutirwo nũ nĩ aciari aitũ haya gĩtangi gĩũkire kĩandĩkwo atĩa kĩandĩkwo MC Kĩmunya
ate niwe wakaita ngiriu no we ni urona tare wewe ukiciria mbeca ni aciari maneanire ona hau agitariria haya itangiriu ri icema tukiumira kirathi ni ruri amafundi ni ndora moimira gotuka ikrabe tsapo ndathie ri kabendera no wiri urako ke hau fendera hau ndugeciria ati ndiri hau ne Julia fendera ne Julia niguo mwaki ndakanagieke nigetha muhinguri murengi na magathi ndakiandikitwo niwe mwaki niwe mwaki na nie ni ndiramenya tiwe mwaki we na ripoti nie ndi na ripoti ciothe na ndungenda gucambithia muciari na muciari wakwa nie ni arutite mbia ona baba ngimuria ona twathi cira nie ngithi ngioya kawaya kicora kahi tuguma mene soka kuhupuria ri tama kama kinyingata ni ngirigwa atiriri kari mocio matanyitagira guku tajira atiriri nweheria gatambaya mandiko maria mandikitwo ati nyamu ino irakirwo ni Amos Kimunya urakureherania gathi thecete maitho wacoka wacora kihigi githuguma hau ndacoka ndahumbira na wahumbira koguo hakamenyeka hakihumburio muthenya ucio minister ahumburia ri agikora wa mwithathia ndari ni ndathi ko explain makenyi minister akakuhumburia ri tama kama kinyingata ni ngirigwa atiriri kari mocio matanyitagira guku tajira atiriri nweheria gatambaya mandiko maria mandikitwo ati nyamu ino irakirwo ni Amos Kimunya urakureherania gathi thecete maitho wacoka wacora kihigi githuguma hau ndacoka ndahumbira na wahumbira koguo hakamenyeka hakihumburio muthenya ucio minister ahumburia ri agikora wa mwithathia ndari ni ndathi ko explain makenyingata ugituika no onerwo makenyonera tondu wa riri mbeca icio ni ndaketwo na ni ndatwarite cukuru no niguo core kihiri na muno kihio na gitire na thina wacora kihigi gikatia igiteithia reke twike interview mundu uramenya uria areka kihigi kiwacora ri gia thuguma ri ndikiamba kwariria murutwo reke mario ni mundu ungi ni ngiamwira no riu ni thiete cukuru andu athire ici twathire tambo mwaririe korwo ni riu ndirerwo njoke cukuru ungikaja korwo ni riu ingienda uremi wa muthemba ucio ikorwo ni hari tondu mundu ndangihota kumenya wega ingithoma muno ingi make sure mwarimu tini arathura ati ni amena ndingienda tondu ndakwira uremi ndwikaga atia nduteithagio na korwo niguo hindi yo nitakuonerwo no uremi ndwikaga atia nduteithagia na riu hindi yo ri riu ingicoka tha ici nini mungioka kuoya news ke tukimenya uria raini ke tukimenya uria gucoka tondu ri ndarikirio wega turike no arikirie wega na riu haha ri riu haha niguo hindi yo nitakuonerwo no uria mindwikaga atia nduteithagia na riu hindi yo ri riu ingicoka tha ici nini mungioka kuoya news ke tukimenya uria raini ke tukimenya uria gucoka tondu ri ndarikirio wega turike no arikirie wega na riu haha ri riu haha na ndiagoire muno ndari na B+ akorwo ni results urenda wari na ki B+ ndiagoire muno ikorwo ndwari na mitugo iyo ndiko ndirakwira ndungijui by the way ungitingicenjamukaga nani nitungire nau na mono na yanyo kafogu wake maramarire siwezi kushindana kafogu wake maramarire tondu tungikire nau aigira ni tondu ciekaga October ri ona kuu kungiri manyingatire May kiru gikara muci ngithomera muci riu tanjira atiriri ngithi gwika igeranio kainuka waikaro ni borithi
muthikiri hani harituhire no nĩngwenda kuria muthikiri ndũjiguĩre tha ta njanjo ya mũtũrĩre ni ngajia kwa gambithia ha ndoreka ni jabi yatirire we mwenyewe is a stage waigatwo ire ndwagethi muciĩ na ndathi ya muciĩ kaĩ ngũgĩthikũ haya thoguo agakwĩra atia wakimukora no wakinya haria no kawe kwithĩtie kamuhuko ũguo ndamba kũgera kwa guka ukagera kwa guka kirumba huruki ohoro uga mukururia tugathie nake gwe baba wanyu ni haya baba wanyu ri mugakinya tugakinya twina guka witũ kirumba haya mukamugeithia ukakatera atiriri ukekuga ate ala roja ndari ati uguo nionagirwo rujonagirwo nake ni ari wakuna athukuru hana uguo Ugekia wa gutukia nake rĩu roja rĩ egũkwĩra atĩ rĩu hĩndĩ rĩu thoguo rĩu gũtiagaga aciari amwe bani ekuga atĩ tũmenye ũrĩa ahana we mwenyewe ona mwana rĩa ciaragwo na agakua nĩguo kuga kuga agakwĩra atĩ nĩ ũndũ wa gĩthomo gĩthomo ti through ai mugakinya tugakinya twina guka witũ kirumba haya mukamugeithia ukakatera atiriri ukekuga ate ala roja ndari ati uguo nionagirwo rujonagirwo nake ni ari wakuna athukuru hana uguo ugekia wa gutukia nake rĩu roja rĩ egũkwĩra atĩ rĩu hĩndĩ rĩu thoguo rĩu gũtiagaga aciari amwe bani ekuga atĩ tũmenye ũrĩa ahana we mwenyewe ona mwana rĩa ciaragwo na agakua nĩguo kuga kuga agakwĩra atĩ nĩ ũndũ wa gĩthomo gĩthomo ti through ai Ĩthe tigwo gĩkũyũ njigua makiuga no ndigakũnegerie rĩngĩ nĩ ũndũ wa ũmang'a rĩu ndakwĩra atĩrĩrĩ korwo nĩ rĩu ndĩrakwĩra mĩaka mĩingĩ mĩthiru thaa ici ndingĩenda itherũ rĩa mũthemba ũrĩkũ rĩa mũthemba ũcio koguo mũciari ũraigua ta kumwo nĩcio rĩ na ithe ahoere mwana ona ndauga atĩrĩrĩ thoguo rĩ ithe gũtirĩ ngũgĩtagia namba yake ndũkanengere ũguo ndakwĩra noguo ĩndĩ ya gũkwĩra no itigo kĩyendereire ndakwĩra ũhoro wa hĩndĩ ĩyo ĩni ona ndiamenda ona ngono wa hĩndĩ ĩyo niĩ ndauga ndũkanengere namba yake ĩtarwo atĩrĩrĩ ihĩtia nĩ gũcokera ũraigua nyingatĩtwo wĩra na nĩ kũrĩ andũ maingatagwo wĩra nĩ kwaga gũthiĩ gwĩka atĩa no haro tuthũranaga Mora nĩ aro gũtirĩ na ũru thaa ici tũrania nawe mĩtambo-inĩ ya kameme kegũ ka mũingĩ Thank you, baba. Nĩ ngwenda wambe ũkiuge marĩtwa maku rĩu bamenye nũ tũraria nake Nĩtuge kĩbandĩ-inĩ nĩ Michael Njoroge wa Kĩrumba Alliance Roja kũrĩa mwena wa Kĩbĩbĩri machinery one na rĩu we nĩ wa ithe wa madamu ũyũ gwĩtwo Mũthoni ũcio nĩ wendete mami Gĩgĩkũyũ she is my dear mother itũndĩkĩro wa Mũthoni na wa Kĩrumba na Mũthoni nĩ wega ũguo he maũndũ tũkwaragia nake hatonyuma na rũgano rwake na mũno ndaigua he mĩtugo arĩ nayo ekũrĩa thekondarĩ mĩtugo ĩho ũkona ĩna wakanyugĩ hindogo no nĩ acokirie agĩkĩagĩra no he tũrĩa tũkũragia ta rĩu ũhoro wa rĩrĩ he andũ akauga atĩ he oire mboga ũguo mwarimũ agĩthima mũtungatĩri ũguo akĩhunjia harĩa akĩhoya na atĩ akĩmũringa mboga ya thithi ũhoro ũcio nĩ wamenyire kana we nĩ waiguire ũhoro ũcio ndũĩ mwana yarĩ mĩaka mũnagu mwarimũ ũrĩa warĩ hendi etagwo Njĩria nayo muoyo warĩ ũguo Tũrĩa warĩ mũritũ niĩ ndagũtũkũndonire ndathiĩ manicoro tondũ mũndũ ndacirahire aringwo tondũ ahingĩte maitho agĩtara na igũrũ wahoyaga rĩ ahingĩte maitho ahingĩte maitho
Tara na iguru. Oyo nake ni okamurinda na mboga. Itaka kendo tare mai mamuringa. Kuwa tare mai mamuringa. Ekirarama. Haya, Basta ni agua. Urarama goko no ere wona ta henerio todo le muringa na suena. Luego no hay vamos a activar la cosa por el árbol para el cocho. Mbuga no igure tare githakame. When we have our Budoni. Ate pasta ikiri ate no igua. Pasta ndaigua ria gikire. Ate ni anyuneire maitho. Mwateteria ate pasta ne uneire muthoni maitho. Egua ni wo investigation. Ali todo hacer watu dori. Na yo ji gili kwado ma hawa ndio. Dama kwa. One. Unani todo wa juve na mujara tayago. Ndateyago ndarite na itangirere. Itangirere acora kihege githuguma ri. Itangire tarika no horo cio ria mai ria kithagio ngane muhecimu wa wana kuu. Uyu nake ndamenya nä na kå nyingia nyitĩte tondũ nĩ rĩerwo nĩ kĩmunyora hingo. Nĩ tũmĩte agĩthiĩ atĩ agĩkĩra kahĩĩ hau. Rĩrĩ tũmĩte. Rĩu rĩrĩ tarĩ nyũmũ ndagĩcokia gacuka gaka keheragio mĩena na mĩena. Agĩcora kĩhĩĩ gĩthuguma. Na ndiacoka kũhingũra rĩ. Sasa mũno ndaheo rũgano ngamba gũtũria matu. Mwana ndateagwo. Reke tũgũcokerie ngatho nĩ kũrera mwana ũyũ. Nĩ maũndũ maitũ. Na rĩu thikũ icio muonaga atĩa ena kũrĩa rĩ nĩ agerire? Nĩ mũthoni. Iringiro nya pasta na pasta jo mai choka mai da jo kana do amanya mane to gana ma ni ye hoy kare na mai kare ni ya ko pa storia pasta tiura pasta ne ko esta go Mothe ngai roja ngai akora matuko maingĩ nĩ kũhota kũrera mũndũ tondũ korwo nĩ mũndũ ũngĩ angĩeteirwo tene. Nĩma ngai akũrathime. Ngima yumaga mũtu-inĩ.